Tafarira ya Kenyo na Kenyo umuthi turanyitanira na Jane Muthoni uria uri na rugano rwa thabari wira-ini wake wa kwendia ucuru tauni-ini ya Narok. Muthoni ambiriirie wira uyu thutha wa kuona mundu warugaga curu mwena wa Limuru, na thutha wa gwicurania kuria angiambiriirie wira ta ucio erekeire mwena wa Narok, na hau ategwitigira agikinyaniria kiroto giake. Ndaumire Limuru he handu harugagwo curu na ni ndendaga kumenya uhoro wa kuruga curu. Ngithia kinyonia uria urugagwo, ngiuka na ngithama riu ngiuka Narok ngianji kuruga na wagi wa mawira maria atuire erirĩirie kuruta nikuo kwa mwerekeirie kwambĩrĩria wira wa kwiyandĩka haria arokaga wira-ini wake thinacara cia rucini ari na mwihoko wa kuinokia kindu mucii. Nginya wira-ini thinacara ngaruga, ngathiga mĩanga, ngathiga ndũma, ngaigĩrĩra iria rigakinya thaa 2 ngatheruki nganji guthia curu. Riu kuma hau ngenderea uguo nginya hwaini. Kwa ihinda riria akoretwo wira-ini uyu augite niguo umuteithagia kuhingia mabataro make. Wira uyu ni mwega tondu ni uhotete kundihira nyumba na kurihira ciana cukuru, na ni uhotaga kurihira haria ndirarutira wira, na ni hotaga gwicibira, guo ni undeithĩtie, ni wira mwega. Akirikia ari na ndumiriri ya mwihoko kuri mundu wothe uri na guoya wa kwambia undu, akiuga ye ni mwitikia wa ati Kenyo na Kenyo cioyanagira nda. Ingira mbegu njithi aria marauga gutire na mawira ri, wira mangianji wira ta uyu wa ucuru ri ni ukuhota kumandika andu ona riria gutari wira ungiendi kombe 2030 ri nona ni wiyandikite tuhana to uria urathi gucari mawira ta mawira gutire kuo kaba mundu yandike. Andu-ini ha Inooro TV tafarira-ini ya Kenyo na Kenyo kuma tauni-ini ya Narok kaunti-ini ya Narok, ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna.